Michael Gĩcero Kamau nĩ arethwo nĩ andũ a nyũmba yake kuona ena mĩaka 5 kuma ora na njĩra ĩna kĩriga. Twaigua kĩeha tondũ tũtiũĩ nĩ atĩa agĩkirwo, gũtirĩ mũndũ wamwĩkĩte ũru ona ũmwe. No te mbere ĩyo nĩ anyuaga tũkamuoyaga na kũu mĩtaro. Rĩu tuonaga kĩũndũ kĩu rĩ, tarĩ kĩo kĩa ĩĩ. Rĩu tũgakĩigua twĩna kĩeha tondũ tũmũcarĩtie ithuĩ tũkamwaga, tũmũcarĩtie ithuĩ tũkamwaga. Ĩ gũkĩũrĩrĩria, wathiĩ ũgakĩũrĩrĩria nĩ wonete mũthuri mũna, gũtirĩ mũndũ ũmuonete. Rĩu tũkaigua kĩeha tondũ mũthee nĩ ararĩ mũndũ wa bata mũno. No nyamũ ici inyuagwo nĩcio ciahanire tarĩ cio ciamũgarũrire, njohi, no ti kĩndũ kĩngĩ anyuaga no njohi, tũkamwoyangaga o kũu mĩtaro. Na nĩkĩo tũramwĩtire tondũ nĩ tũramwĩhoka na twĩna wĩtĩkio tondũ tũtirĩ twamũthika atĩ tũkona twĩna kaburi yake haha. Ndũĩ ona kaba ũthikĩte mũndũ tondũ ndũikaraga wĩna thayũ hĩndĩ ciothe. Na rĩu nĩwona mami arathiĩ o athũkanĩte tondũ auma gũkũ rũcinĩ arĩcoka hwainĩ. Akĩruta wĩra rĩ, ndeciragia mami. No rĩu aikara ũguo rĩrĩa atarathiĩ mũgũnda nĩguo akoragwo na thĩna mũingĩ. Ona ũngĩmwĩra baba nĩ aroka ũragia eha, ndagĩũke. Mũthee rĩ, no kũrĩma rĩu tũrarĩmaga. Tene rĩ, arĩ wĩra kwa mũthũngũ gũkũ kwa Moa, nĩ kũĩ? Wĩra wa kũruta ngui, kũnyita ici, ona kũrĩa arutaga wĩra mbere kwa thirikari nĩ wĩra ũcio, ngui icio gũcibundithia kũnyita mũndũ ũrĩa ũiyire, nĩ arahotaga maũndũ macio mũno. No rĩu rĩ, akũra rĩ, arakĩgarũrũka, ndiũĩ nĩkĩ gĩakĩmũnyitire agĩthiĩ. Aya mararanĩria na niĩ ũmũthĩ marũgamĩrĩire nyũmba yothe ya mũthuri ũyũ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ nĩ kwaga ũmwe wao. Mũndũ e bata, ona ũngĩkorwo na mamirioni, wage mũndũ, mbeca icio ciaku no cia tũhũ. Ningĩ nĩ ũrona ena andũ ake, na to ũyũ ena aingĩ. Ningĩ mũndũ e bata gũkĩra mbia, mbia no ũcige hau itũre ho, no mũndũ egũkĩra akũgĩrĩre ongorwo nĩ maĩ kana kaũndũ kangĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ e bata. Twamũiguangire tũgĩcoka rĩu tũgĩkinya handũ tũkĩmwaga. Tondũ twauma haha twaneana mbica rĩ, tũkerwo githĩ ndararĩ haha na aratinda aikarĩire kahiga harĩa. He mũtumia ũngĩ wetagwo Nyambura agĩtwĩra atĩ ah mũthee ũcio ararĩ haha ira na aretia gathubu. Nyambura agĩtwĩra atĩ njonire tondũ nĩ mũthuri mũniaru rĩ, nĩ waigua ena hĩndĩ arĩ na mĩaka kĩndũ 82, ndikũmũhe thubu wĩna maĩ. No korwo nĩ mwanake nĩ ingĩamwenderia kĩrĩa atwĩrire. No agĩtwĩra akĩrĩ o gũkũ no ndaramenya kũrĩa aragĩthiĩ tondũ nĩ arakĩoneka tu na mũng'etho tondũ nĩ akĩonekaga. Mũng'etho nĩ kũ? Gwĩtagwo Tuala Rangau. Nĩ wona ta kĩbara gĩkĩ mwaingĩra, he kĩbara kĩngĩ gĩthiĩte na kũu, rĩu kĩahanaga ta gĩkĩ gitũ, rĩu nĩkĩo tuonaga tarĩ gũtukanĩrwo tondũ andũ arĩa maigaga aigaga arathiĩ agacoka, arathiĩ agacoka. Baba ũrĩa ekĩte rĩ, ti mũndũ wa kwaria na andũ, ndaragia, nĩ kwĩigĩra. Ũcio rĩu nĩguo thĩna wake mũnene. Tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ atigire kũnyua, tondũ rĩrĩa akĩnyuaga nĩũĩ mũndũ akĩnyua nĩ akĩrutũrũraga, ndaragia. No nĩwaigua ona hĩndĩ ĩyo akĩũra, ũguo tweragwo nĩ auma haha agũra gacoda, nĩ auma haha agũra tũrigũ, ũguo waigua mami akiuga nĩ akoragwo na tũbeca twake. Arabu arĩ na gumboot, ithuĩ ona twatũraga tũthiaga nginya na iratũ twaigua ararĩ haha, tondũ kwarĩ iriũa rĩnene mũno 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 mũno. Orire atĩa? Niĩ ndingĩhota kũmwĩra gwathire atĩa wega, tondũ niĩ kiugo kĩrĩa ndũraga nakĩo, ndũraga na kiugo gĩkĩ, ndamwĩrire atĩrĩ, ithe wa Kamau ĩ, ndĩraiguire mbeca nĩ irokire cia kũrũ, reke ngũgĩre, ngũgĩrĩre, ĩ tondũ tũkĩgĩraga gĩthĩria, na tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ anyuangaga mũno rĩ, ngĩmwĩra ndũgũthiĩ we reke njĩke atĩa, ngũgĩrĩre, na ngĩũthiĩ na ngĩgĩra o ũrĩa ngĩraga, na ngĩmũrehe ngĩũka, ndiamũkorire kuma mũthenya ũcio, tũkĩmũcaria na tũtirĩ twamuona. Baba ithuĩ tũtikaraga gũkũ, twĩna my sister, ithuĩ twahũrĩirwo thimũ nĩ my brother ũrĩa matigĩtwo nake. Akĩmwĩ akiuga agĩtwĩra rĩu ũrĩa atwĩrire thaa icio. Agĩtwĩra mamu nĩ athire thoko na rĩu nĩ matigirwo na baba. Na baba nĩ ekũmũragia atĩ irio kana nĩ meru mũrĩmo. He mũgũnda tũrĩmaga na gũkũ mũrĩmo. My brother akĩmwĩra ti meru tondũ nĩ hĩndĩ tũragĩcumbũririe na gũtiurĩte. Aya nĩguo akĩanjirie gũthiĩ kũmũcaria na kũrĩa mũgũnda-inĩ nda tũtiateithĩkire. Gũtirĩ kĩndũ akuire no igua athiĩ kũrora mũgũnda gũtirĩ kĩndũ akuire. Ona athire na gumboot tondũ athiĩ kũrora mũgũnda rĩ, handũ ha gũcoka gũkũ rĩ, okire ahĩtũkĩte. Ndaingĩrire. Rĩu nĩwona hakiri ũrĩa ti rĩa mbere kũra nĩ orĩte rĩngĩ, no hĩndĩ ĩyo twamuonire na thikũ ithatũ. Nĩgetha rĩu mami atuĩke nĩwe ũrĩthiaga rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ orire. Rĩu ngwĩciria he ũrĩa makĩiguithirie mami agĩthiage gũkĩmuoera kĩ, mbeca. Tondũ hĩndĩ ĩyo ahaicio ngari cia Isinya cia Rũiriĩ rĩ, aingĩrire cia cia Isinya. Nĩwona nĩ twaririe na andũ a ngari tũkĩrwo kũrĩa arĩ, ĩĩ rĩu hau nĩho twahotire kũmwetha na ihenya. Icio o iria tũheagwo kĩndũ kĩnini ti mbia ciatũmaga, ti mbia ciatũmire mũthee ore, nĩ ũguo anyuĩte njohi ĩyo, rĩu aka githĩ ndwonaga manyua njohi makahana kũgarũrũka, hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ gũtiarĩ haro gũtiarĩ kĩ, na nĩ tũnyitagwo nĩ ihoru mũno nĩwe. Mena mwĩhoko nĩ ekuonekana. Na ngĩũra banĩrĩ, Ngai eho, na Ngai nĩ agarũranaga maũndũ, nĩ agarũranagia maũndũ. No agarũranie maũndũ na inyuĩ inyuĩ mũmuone, ona mũtamũĩ. Na ithuĩ tũmũcarĩtie tũkamwaga, no inyuĩ mũmuone, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Rĩu niĩ hakwa tondũ twatiganĩte e sawa rĩ, no akorirwo he mũndũ tondũ ndiũĩ kana nĩ akĩrĩ mũrakaru, no okorwo hihi nĩ akĩrĩ, nĩũĩ ndũngĩmenya, no okorwo nĩ arĩ mũrakaru kana ndakĩrĩ mũrakaru. Tondũ niĩ rĩrĩa ndokaga gũkũ rĩ, baba nĩ mũndũ mũruti wĩra biũ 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 biũ. Ona ũngĩakorire ũgĩka kaũndũ haha nĩ egũgũteithia ndagĩka ndagĩka, nĩ arutaga wĩra biũ. Thĩna nĩ meciria. Na nĩ akoretwo akĩheo ndawa, nĩ wona ta rĩu ciaihũrĩte gũkũ rungu rwa itĩ, handũ anyue na maĩ rĩ, agacirekia, nĩ aregaga ndawa cia pressure. Tondũ athiĩ nĩwona nĩguo twacokire gũciona nyingĩ, etuaga nĩ anyua no ndananyua. Ĩ ithuĩ tũtirĩ tuona atĩ ndarĩ muoyo, thamiri itũ ndĩ, ona tũrakĩrĩ kuo thaa ici mweri wa ĩrĩ, rĩu ũrĩa twerirwo rĩ, twerirwo tiwe twakorire nĩwe, ũcio etagwo Gĩcũrũ na baba witũ etagwo Gĩcerũ. Rĩu rĩrĩa twakĩreheirwo tũkĩona ũyũ ti witũ, tondũ ũcio nake atuĩkaga orire e kamwana kanini nĩ wa Ndagurĩti. Ũcio Gĩcerũ ĩhĩ e kũu, ona maugaga tũthiĩ nake tũkĩmera tũti etuara. Rĩu ũcio nĩwe twetĩirwo ndagĩka ya rĩu thutha mũtheri, tũgĩkora tiwe. Nĩ twetangĩ o kũrĩa twathiĩ tũgakora ti baba witũ. Ahana atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩmuona? Baba witũ arĩ mũraihu, mwerũ no ti mũraihu mũno. Arabu arĩ na kĩhara, arabu nĩ acorete guoko gwake mũrũthi, na kara kamwe nĩ gakũnjĩte ũguo. E mwanake. Acorete e mwanake. Arabu rĩu nĩwona ndarĩ magego nĩ twarutĩte agekĩrwo mangĩ, arĩ na magego ma gwĩkĩrwo. Famĩlĩ ĩno ĩrauga ĩkũgĩa thayũ Michael Gĩcerũ Kamau onekana. Na ũrĩa ũngĩkorwo amuonete ndamũhoya atwĩre kana ere Man Kibe nĩgetha baba witũ atuĩke wa gũcoka na mũciĩ tondũ ona nginya mĩaka nĩ ĩthire mũno. Baba nĩ mũkũrũ na baba nĩ mũthuri mwĩhorereri mũno tondũ ona kũrĩa twathiaga tweragwo no ũkorwo baba wanyu andĩkĩtwo gũkũ. Kũndũ kũingĩ mũno twathiaga nĩ twakoraga andũ mandĩkĩtwo rĩu nĩkĩo twĩciragia baba witũ tuonage Tondũ ona rĩrĩa orĩte ndararaga nja, athire aingĩrĩte kwa Mathai ihenya, ndangĩatukĩrĩirwo atĩ auge mũndũ nĩ ekũrara mahuti-inĩ, athiaga akaingĩra kũrĩa kwĩ hakuhĩ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ, rũgano rwa Michael Gĩcerũ Kamau ũrĩa twatarĩrio atĩ ena thĩna wa meciria na mbica ciake tuonania ta ũrĩa ahana. Ũngĩkorwo na ũhoro wĩmwĩgiĩ tũmenyithie na ihenya na nĩgetha famĩlĩ ĩno ngoro ciao cigĩe na thayũ. Wathire kũ Michael Gĩcerũ Kamau?